nĩ njũĩ no atinda wega na thayũ wa Ngai, na niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na gũtoranĩrio nĩ Ngai witũ. Ndĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na hwaĩ-inĩ mwega twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime mũno o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, ona hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ngwenda twambĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũrie rũtha nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũhote gwĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki maitho-inĩ ma Ngai, tondũ nĩ wega gũthaitha Ngai tondũ nĩ athaithĩkaga. Nĩ wega kũhoya Ngai tondũ nĩ acokagia mahoya, na nĩ wega kũhoya tũtegũtigithĩria tondũ Ngai ndanogaga nĩ kũhoywo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rekei tũhoye. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we twĩhokete, we twambararagia mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, we wĩ Ngai witũ, no gũtũra wĩ Ngai witũ, na nĩ tũgũtũra tũkumbũrĩte na tugĩte wĩ Ngai witũ. Nĩ tũgũtũra twanĩrĩire tuge wĩ mũhotani nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Wanatũrũĩrĩra mbara nditũ ingĩ tũĩ na iria tũtoĩ, ũgatũhotanĩra tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Nĩ thengio Jesũ mũnene wa nene. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, indo iria irĩ kuo na iria tũrahũthĩra gũkinyia kiugo gĩaku, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndaciathĩrĩria ũtungata waku Mwathani, na ndakena nĩ kĩgongona gĩkĩ twĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndoiga kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũĩwo, Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaheana, Ngai waragĩrio na akaigua, Ngai wohoraga indo ciothe iria ciohetwo nĩ ndaimono. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩaria kiugo gĩaku, reke njarie ngũgocithie. Ngĩaria kiugo gĩaku, reke njarie ngũtĩithie gũkũ mũhuro wa riũa Mwathani. Nyanĩrĩre njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge nĩ wohagĩra andũ mehia mao. Arĩa mekũgarũrũka na maingĩre gatarũ-inĩ gaku Jehova, nĩ megũkinya kũrĩa karathiĩ na nĩke kũmakinyia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Mwathani, tũgomanĩte tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ tũkĩte thĩinĩ waguo nĩgetha tũkũrongorie na twambararie rĩtwa rĩaku, tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tweterera gũkuona ta Ngai witũ ũgĩtũhotanĩra, na ũgĩtheria gĩikaro gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twaria mwaki wa Roho kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ndetia hinya na presence yaku Mwathani ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩrĩa ĩtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Ndakwambararia ndoiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ.
utungata wothe tugutungata wi moko-ini maku kiugo giothe tukwaria Ngai kigongona kiama tukwaria tuhatithitio ni roho waku mutheru ni tondu niwe murutani witu munene ndi thengio Jesu kigongona kia matu-ini tweiga moko-ini maku ndagika-ini na ithaa riri tugikwira ni wagirire tukiambiriria abaniriria hamwe na ithuĩ no tũrane hamwe na ithuĩ niwe twehokera wĩra ũyũ nigetha tuhotithie kũũruta na ithuĩ tũũrute tũkenete tũgũkenie nigetha Ngai kĩgongona kĩama tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩtwĩrirĩirie mũno Mwathani nĩtwĩrirĩirie mũno Ngai nĩtwĩrirĩirie mũno Roho Mũtheru gũgatũrania na Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhete nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame ĩno ũraitire nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũtũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai nĩ ũratũtigĩire Roho Mũtheru nĩ thengio mũnene wa nene nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ kiambĩrĩria na kĩrĩkĩro maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Tuheo rwĩmbo. Mwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete
mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathadika hotwo ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Mwathani igua ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa ng'aragu na nĩ rũrĩ na nyota nyingĩ, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũtũthaitĩra. Mwathani arogocwo. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube na fan page na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wĩ hau ũrĩ ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhotanĩra, na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nginya ona harĩa hatigarĩrĩire rĩ, Ngai nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo, Ngai nĩ ekũrũkinyia mũthia. Mathĩna marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, Ngai nĩ ekũmakinyia mũthia. Ngai witũ arohewo ũgooci mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tondũ nĩ Ngai ũtũrekereirie, nĩ Ngai ũtũnengereirie, na nĩ nginya tũngĩmũtungata niĩ nawe. Ũguo wĩ mũthure wĩra-inĩ ũyũ, wĩ mũthure ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ wĩhokeirwo, nĩ ũnengereirio na nĩ wetereirwo. Mwathani arogocwo. Wonwo harĩa ũgũkinyia. Ndũkanakue ngoro nĩ ũndũ ona ũmwe, na ndũkanakue ngoro nĩ wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13 na nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna no kanyita, na tũroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kĩondo gitũ mwaka ũyũ. Na rĩu we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ũrenda nyamĩkwa igana atĩa na ũrenda nyamĩkwa ĩhana atĩa. Wewe ndiye unajua. Na kũringana na nyamĩkwa ĩrĩa ũrenda rĩ, nĩwe ũkũmenya kĩondo gĩaku ũkwambĩrĩria gũkĩamba kĩigana atĩa. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ndĩretĩkia nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twarĩ twambĩrĩrie Jeremia 13:15, no tũkĩgĩa kĩrĩko niĩ nawe tondũ twĩ ndũgũ na twĩtĩtwo ũtungata-inĩ nawe nĩ Ngai. Tũkĩgĩa kĩrĩko niĩ nawe nĩ twambĩrĩrie Jeremia 13 kwambĩrĩria kamũnini ka mbere, atĩ nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo na tũ understand maũndũ maingĩ. Na ndiĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, kana harĩ ũndũ understandĩte kana harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo, ndiĩ ndĩramenya. No nĩ gũkĩnyandĩkĩra woro-inĩ mwena-inĩ wa YouTube ona mwena-inĩ wa fan page. Ngai witũ arogocwo mũno. Ona thimũ-inĩ yakwa ndũrĩ mũgirie kwandĩka nĩ mũndũ thĩinĩ wa WhatsApp ona thĩinĩ wa message cia kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩ tũthomete na tũka understand ũhoro wa mũcibi ũyũ warĩ wa mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia, na tũgataũkwo nĩ ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũcibi ũcio. Na twataũkwo nĩ ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũcibi ũcio rĩ, nĩ harĩ matua marĩa we ũtuĩte. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, nĩ harĩ matua marĩa ũtuĩte. Na matua macio nĩ megũgũteithia kwamba kĩondo wega na wambe kĩondo kĩnene
ndirakwirire nĩ gĩa gũkua maũndũ maingĩ, tondũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gitũ kĩa mwaka ũyũ, na kĩambĩrĩria gĩkĩ nĩ gĩgũtũtwara handũ haraihu mũno, na nĩ gĩgũtũtwara tũrĩ ogĩ, nĩ gĩgũtũtwara tũiguĩte na tũthikĩrĩirie na tũtaũkĩtwo. Githĩ tũtithomete ũhoro wa rũtũrĩko rũrĩa rũnene rwa Jerusalemu? Githĩ tũtithomete ũhoro wa rũtũrĩka rwa andũ a Juda? Githĩ tũtiĩrĩtwo ũrĩa gũgwĩkwo igũrũ rĩa rũtũrĩka ũcio? Githĩ ndũkĩiguĩte andũ acio ũrĩa mekũherithio? Githĩ ndũkĩonete ũtũrĩka ũraringithanio nakĩ? Githĩ ndũkĩonete ũtũrĩka ũcio wa Juda na Jerusalemu ũraringithanio nakĩ? Ũraringithanio na mũcibi ndungata ya Ngai yetagwo Jeremia yerirwo ihotore, na ĩkĩrwo yehotora mũcibi ũyũ rĩ, ĩcoke wohore ĩthiĩ ũthike kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Farati, na nĩgetha ĩrũikie hau rwaro-inĩ rwa ihiga. Na thutha wa gũikara akĩrwo ĩhĩ arahũka ũthiĩ ũthikũrie mũcibi ũcio, athiĩ akorire wĩ mũbuthu. Ũguo rĩ, ũtũrĩka ũrĩa tũkoragwo naguo maitho-inĩ ma Ngai rĩ, nĩ kĩndũ kĩbuthu, no ithuĩ twĩ kĩndũ kĩa goro, twĩ kĩndũ kĩa goro mũno, tondũ twĩ wĩra wa moko ma Ngai. No nĩ tondũ wa gũtũrĩkana kuma wega-inĩ wa Ngai rĩ, tũkahana ta kĩndũ kĩbuthu, tũgaikara twĩ kĩndũ kĩbuthu. Na rĩu rĩ, wona waiga ũtũrĩka ũyũ thĩ rĩ, nĩ ũgũikara wĩ kĩndũ kĩ muoyo, ndũgũikara wĩ kĩndũ kĩbuthu. Wona waiga ũtũrĩka ũyũ thĩ rĩ, Ngai nĩ egũkũririkana, ndegũgũtaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa oru. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũgĩthiĩte wega, na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai ndaratwendera maũndũ moru, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ aratwendera maũndũ manene, Ngai witũ aratwendera maũndũ mega, Ngai witũ atũharĩrĩirie maũndũ megũtũma tũtĩĩkane gũkũ thĩ guothe, na igũrũ rĩtũririkane ũrĩa rĩaririkanire Danieli, igũrũ rĩkiuga na ti itherũ kweri Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete ibuku rĩu wega rĩa Jeremia, na nĩ tũrathomire kamũnini ga 13 na tũrathoma kamũnini ga 14. Ũmũthĩ nĩ tũkũingĩra kamũnini ga 15 harĩa twarĩ twambĩrĩrie ndũmĩrĩri itũ, na nĩ ndĩmĩ-understandĩte wega onaniĩ, tondũ tũragĩthoma hamwe nawe na tũgateithania hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno, ona nĩ inyuĩ mwetĩkĩrire tũthome chapter ĩno yothe, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ona niĩ ngĩthomete na ngathomera ho. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũnini ga 13, na tũthome kamũnini ka 14, twambe tũkinyie hau tũcoke tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya mũraini wa 15. Bwana asifiwe sana. Na twĩtĩkĩre gũkorwo tũrĩ andũ mekũigua na maathĩke, tũrĩ andũ megũthikĩrĩria na magacenjia mĩkĩre ya maũndũ ona mĩonere ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũnini ga 13 karoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo we mwene ũgakĩmera atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũiyũria ngaiyũria arĩa othe matũraga bũrũri ũyũ ũrĩu, gwata athamaki maiyũrwo nĩguo, arĩa maikaragĩra gĩtĩ kĩa Daudi kĩa ũnene, ona athĩnjĩri Ngai, ona anabii, ona andũ othe arĩa matũraga Jerusalemu. Nĩ tũrathomire ũhoro wa ũrĩu ũyũ kũihũrio thĩ, ũhoro wa ũnyui wa ndibei kũiyũrio thĩ, na nĩ tũrathomire hau rũgongo raigua atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ Ngai rĩ, tareke tũthome kamũnini ga 12 nĩgetha ũnyite, tũcoke thutha hanini. Tondũ ũcio nĩ ũkaria nao ũmahe ũhoro ũyũ, uge atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nyanja ciothe nĩ kũiyũra ikaiyũra ndibei. Hau nĩho ngwenda gũkũririkania, nyanja ciothe nĩ kũiyũra ikaiyũra ndibei, ciaiyũra ndibei, na nĩ magagũcokeria makwĩre atĩrĩ, anga ona ithuĩ tũtiũĩ. Na nĩ tũraririe thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa maũndũ maya, ũrenda gũthondekwo na ithuĩ tũtiũĩ atĩ ndibei ĩyo nĩ yarathĩtwo,
urenda guthondekwo na ithu tutiui uhoro wa ndibei, urenda na ithu guthondeka tutiui uhoro wa Ngai, tutiui kiugo kia Ngai, urenda guthondeka riu ithu turi ageni na Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ni hari undu mwe ndiciririe uhoro wa nyanja ino mahinda maria ngurikagira uhoro wa kiugo-ini giki na mahinda maria ngukoretwo ngira Ngai anjaramirie undu uyu. Nyanja ri ni kuaga irio cia andu aingi muno, kana ni kuaga kindu kia andu aingi, kiri mai, kiri ndibei uguo kurakirwo, kiri irio, kiri ucuru, no gikue indo cia andu aingi muno. Na mundu wothe uraingira nyanja-ini iyo ri kana nyungu-ini iyo ri, meciria make makoragwo mari kuria na kunyua ario. No mundu ario kiria giaga nakio ri ni mwitio, niguo uingiraga andu a Ngai. Na mwitio uyu ri niguo uciaraga kindu gitagwo uturika. No uturika uyu ri niguo tumite andu manyarare na manyururie Ngai wa Isiraeli. Uguo nyanja ino njihuru ri andu mario ri ni kuruma marumaga Ngai ariu na ari ithe witu, ni kunyururia manyururagia Ngai ariu na ari ithe witu. Na ndirakuhutiria, ndirakwira ihutitie nginya anabii a Ngai. Mwathani arogocwo. Ikahutia nginya ona athinjiri Ngai, ona magakorwo mataraniirio na nyanja iyo ho. Na ndirakwira ni kuri maturikite kanua kao makaragia ciugo cia wagathoni ona kigongona-ini matekumaka, tondu miario iria menayo ni uriu wa nyanja ino. Iruga riri ria nyanja ino niyo andu menayo. No Ngai ni atuteithie, tondu maandiko maratwiririe atiriri ati Ngai ni akunina uru wao wothe, Ngai ni akunina andu aya othe uru, Ngai ni akweheria kiria giothe kiho kiuru. Waya gukorwo ugukorwo ho nyanja ino ikininwo uninanirio hamwe nayo, muru na mwana wa ithe witu. Ndume cioho-ini cia muingi, ndume cioho-ini cia nyanja ino, tondu ihuthagirwo ni andu aingi. Na hau kindu kiria kirahuthirwo ni andu aingi ri kionekaga tari kio kiega. Uguo niguo ngwendaga kuga, kionekaga tari kio kia bata, kionekaga tari kio gikiene. Na nikio twiragwo anga majority minority. Mwathani arogocwo. Ucio ni mugambo wa mundu, na mugambo uyu wa mundu ri niguo rakwerekeria uturika-ini, waganu-ini, kunana-ini, ugakorwo munanu muno. Na kurikiriria kwa maundu maya ri ni kuninwo ni mwene hinya, na ndari na tha nawe waga kugaruruka. Mwathani arogocwo. Maundu macio ni turahutangirie ati ni kuyuria Ngai yuria aria othe maturaga bururi uyu uriu gwata thamaki maiyurwo niguo aria maikarire giti kia Daudi kia unene, ona thinjiri Ngai, ona nabii, ona andu othe aria maturaga Jerusalem. Ini uithi ni yuritwo ni uriu wa mawaganu, ni uithi ni iritwo ni uriu wa utharia na umaraya, ni uithi ni iritwo ni uriu wa njohi, ni uithi ni iritwo ni roho wa kuragana. Thakame ino ya andu a Ngai ni itikite muno. Mwathani arogocwo. Na itikite gutari undu ikite. Andu a Ngai magaitwo thakame na makoragwo muno. Andu a Ngai makoragwo ngoro, ukoragwo ngoro ni andu nginya na aria muciaranirwo nao magakuraga ngoro, ukaigua ona ndurenda kumona na maria muri nyina umwe na muri ithe umwe. Na by the way, Kaini ri maria nyina umwe nao na Habili ni mendaine, githe matioraganire, tondu mwene atungatire Ngai wa iguru ena ngoro theru na meciria matheru, rumene rukioneka na ruta igongona riake rigitikirika mbere ya Ngai. Ta njira atiriri,
ndaine ya Rebekari kai mandiko moigite yakuite ndurire cigana ndurire igiri na mandiko makoiga ati mekunda makiuma ri umwe koima nyitete uri ugithumu uguo aikoka ina ne ndurire igiri ci thiini wa ya Rebekari na ne ithie mwana nyina umwe ri mwathani arogocwo urarega kurugama wega na maguru maku niki ukararia andu anyu umere mutikuhoya mihianano na mutikoinamirira ngai ng'eni no andu aingi ni mahoithitio mihianano ni family ciao ni andu aingi ni moimite kirira-ini kia ngai kia watho wa kurumirirwo ni tondu wa gwitigira aciari. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa gwitigira andu aria akuru kwanyu tiga kumetigira ringi tua matua ukimenya ucio ni mundu uriri ta Esau na Jakubu na maciari to moimite ndemwe ngai toro tuteithia uguo tiga guoya. Bwana asifiwe sana. Kama ni ka 14 ni turathomete gakoiga atiriri na niko ndirakurire ntukwaria hanini ni kugutha ngamuguthithania o mundu na mundu uria ungi o gwata maithe na ciana na ariu ao maithe ma ciana na ariu ao ni athuri igana umuthi mahitanitie na ihe ciao ni tondu wa athuri aya kwaga mitugo agitindu mararwira atumia ugakoraga ucio ni muthuri ena mutumia nena murio mugima na kwa mucio ni kwandikwo muiritu akoyo ni muthuri na akoyo ni murio na magoka makamenya bare kagia no guthamaka tatigai gutua terumena ari ruronekera mbeca-ini tatuai rumena atiriri ni ruronekera nginya mawaganu-ini ni iritu igana moimite ihiko-ini ni tondu wa kugiwo ni mathainwo kana ni fathainwo ni anake igana mahikanitie magacoka makathie kugia ndugu na ma sister in law na mathainwo ureciria waganu uyu ni ukureka ngwataniro thiini wa mucii yonekane. Ngai arotuteithia ari na rithe witu ithuiri kwanja ruriri ruru turi rwa Gikuyu ri ni turi mitugo tutihana andu aria matari mitugo na ni tuwi ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu to nyamu nicio itari mihaka maundu-ini macio. Ngai torotuteithia ari na rithe witu maithe makimenanite na ariu ao na ari ao maramenanira ki riria ukona mundu waku ni ambiria gukararia murugu ri taba ugerie gutwiria wambia menya kana marorania muiritu ucio wandikite na atumia ni mukuhinguka maitho. Bwana asifiwe sana. Na maundu macio ni njui tutingirwo muno no ni wega nie ndimwire tondu muri arata akwa na thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na murata wa Ngai ndahithaga murata wake ndundu oguo Ngai witu atahithaga arata ake ndundu uguo ni wega ngwire unyite. Ni iritu igana maciarite na maithe kirumi giki ri to ni kioneka ri ni rumena rukuoneka mucii kana ni wendo. Turaririe na muiritu umwe aranjira ni aratiririo hiki wake na maundu macio ni tumonete muno metha-ini itu reke ndimwire wacheni nimwambie ukweli ni tumonete muno metha-ini itu na ni maundu na mangitwiragwo ukarigwo gwika atia tiga Ngai akuheire roho wa ugi tondu ngorwe ni ugiuka kuririra kuriwe iroke gakuhe maundu kaiguaga matumaga baki to guthitwo ruhi ukona thiurura kana tuthumuni njigua mukiuga ni tuthumuni no ni maundu maria urerwo magakugutha meciria ukamaka. Kimia giki tigithiru hatokite muiritu
na tukaria nake muno na riu mundu tocio ufosa guko mo befriend tondu no eyurage na no igere ngero na ni raigua thini wake kwina mbegu itabatie kuninwo ni daimono na Ngai agakuonia niwe wakuithio murigo ucio muiritu aturetereire mwanake narari o bururi-ini umwe wa nanja na agaikara miaka 5 mwanake agicoka arikia studies ciake na kinaki no mwanake ucio ni wa mumwe nyina ti muhiku magakiaragia na muiritu wake na muiritu cia koretwo akiruta wira thiini wa kambuni imwe iria nene thiini wa bururi-ini wa Kenya no riria mwanake arakinyire maundu marahingisa no rimwe akiuma guku gutioikaine uria gwatarie na uria kwahanaga no oka niguo maundu mareguurithie muiritu arenda uhiki ni tondu ni muhonoki ona mwanake agithia ari muhonoki atigirire mundu mwega mundu muhonoku ona makiaria makaragia ciugo njega cia kugocithia Ngai ari na rithe witu ni guthuku no ri tondu agiukamukirirwo ni nyina niwe wambiriirie kwaria na muiritu akimwira na riu kimenyana wahika ri reke tukihuthire githire ri ni watumia ri tondu ri no akimenyana ni ndikire muthuri na ithe ni andeire riu menyana wahika guku ri umenyere no muiritu agiciria atiri ni itheroi na ndaraigua wega hihi ni uria mundu mutumia kiendaga murioi ajira kimwira hihi tateterithia ciugo icio wega akijana na itire no ndu ni ona darara dino nondu kimwira niguo ngania wiriwo muri atumia ri na niwe mathainiro waku na kwira ndekwenda uhiki tondu hiki ni uri mathina maingi we na witikire gugiciarira mwanake ndamwira ndarora ri ndona torathie muci ucio ceremonio akijira he bishop na ni wiciragia uru tondu riri atia hau ngimwira tuiria na ndukambe kwaria undu no ihinda ni rirakinyire ariu na rithe witu o ihinda ria Ngai ahurire thimu kindu githaa getha ithatu guo na nuthu cia utuku akijira riu ri umenye ndorete Juja tondu nikuo mwanake ige guthie ukiona mami wao na ni ri ndoya my sister na ndoya my brother ndeciria tuthie tumukore kuu tondu kwari maundu makiri mabanga na mahinda maria mathire ngimera ihi tigai guthie mathaa ma sapai tondu mutiathie sapa mwathie bara na maundu maria mugukora kuo ri mukue mai ona korwo ni tuo ni tuina nao wega ri makigita kuri ndurite njui no Ngai witu ni mutugi makijuria bishop tukinye kuo thaa cigana kinya ikuo githaa gia thaa 7 cia tuku tomuri tugithi ndugikoyi kiki na ndakwira nicio makinyire uhoro cio na ti munini wiki 3 makinya kuo ri makigutha murango ri kwa mathaini ruri na muiritu akoririe uria reragwo niguo umenya muthuri ni witu twi nawe uguo ni kurikia tarikagia atiriri ona arakuhikia nigetha ahote kuhitha ni ndi nyina mwathani rogoco tajiragia atiriri niki gikugiria Ngai atuguthe niki gikugiria Ngai atuguthithanie we na tonda menya ni gukwihari na ni turokira tene ri ni ngikira thimu silent
etha ngĩhote gũkoma to wĩra nĩ mũingĩ no gũkĩroka gũkĩa rĩ ikinya thaa 2 message iria ndandĩkĩirwo ciarĩ nyingĩ na ciugo iria mũtumia ũcio ahũthĩrire nĩ atĩrĩrĩ nĩ haku mwande thiĩ wĩbange mũirĩtu akĩrwo athiĩ bange thĩno ya Ngai ĩna waganu na ĩna mehia na andũ matirenda kwĩrwo na mũirĩtu agĩgĩciria ihe nĩ agũthiĩ kwĩra pastor wa mũtumia ũcio tondũ moaine na nĩ magĩthiĩte na gagĩkwo introduction kĩkĩ athiĩ kwĩra pastor akĩmwĩra atĩrĩ haiya gwĩ pastor agĩtheka ũguo no guo njĩrire wenda rĩu gũthondekwo nawe nĩ mũndũ ũngĩaga rĩu ũtinde ũkĩrĩrĩra handũ hamwe nĩ hĩndĩ wamenya ithuĩ tũtũrĩte tũĩ ĩno ũyũ ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa magegania atĩ akĩũria pastor ũcio atĩrĩ na rĩu mũhunjagia nake atĩ akuo angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ mũtumia nendagwo na mũriũ ithuĩ bata witũ rĩ ndũkoragwo wĩ kana mendagwo kana matirĩ nĩwona mabati maya mothe ma kanitha nĩ mũtumia ũcio ũgũrĩte nĩwona kagoto gaka gothe ga kanitha nĩ mũtumia ũyũ ũitĩte nginya mũitũ akĩnyua toki nĩguo gũthiaga bishop nĩguo gũthiaga ngĩmwĩra nĩ na kũgũthia gũtina gũkũ tũrĩ ariũ na ithe witũ Ngai nĩ ekũgũthithania andũ aya mĩtwe Ngai nĩ egũtũgũthithania mĩtwe na nĩ ihinda rĩa andũ memenye na metaũkwo Bwana asifiwe sana atĩ nĩ kũgũthanga mũgũthithania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ o gwata maithe na ciana na ariũ ao ũguo nĩguo Jehova ekuga ndikamaiguĩra tha ona kana ndĩmacaĩre ona kana ngĩe kĩeha nĩ ũndũ wao nĩguo atĩ ndikae kũmaninũkia mũthiro kwaga kũrekererio nĩkĩ ariũ na ithe witũ ona tambo caĩre rĩrĩ tambo tige kuona nĩũĩ kũrĩ maũndũ mamwe ngeragia kũrora na dimension ciothe ona rĩrĩa andũ moka counseling kũrĩ ithuĩ tondũ rĩrĩ ngoro ya mũirĩtu ĩno ya mũirĩtu ĩtũrĩte ihokete mwanake ũyũ for a long time ũguo psychologically nĩ akoretwo ainvestĩte wendo wake harĩ mwanake ũyũ ũguo mũndũ ũyũ rĩ angĩkehera meciria-inĩ make na mĩaka ĩrĩa yothe etereire nakĩ na maũndũ marĩa makĩarĩtie you see ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩka damaged meciria anjũririe kana nĩ kũrĩ Ngai ngĩmwĩra iye kuo Ngai na kĩnjũria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ bishop andũ ta ciri mangĩũka mahoere mahonoke rĩ no mekũhonoka ta njĩra we ũngĩmwĩra atĩa nĩkĩo ndakwa ciũria ingĩtũragio na maũndũ mangĩtwĩragwo nĩ maũndũ very genuine na maũndũ marĩa marĩ kuo no ũkaigua nawe nĩ ũrabatara kũhurũka Mwathani arogocwo nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ nĩ kũgũthanga magũthithania tondũ ona mwene muoyo nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mawaganu marĩa twĩnamo thĩinĩ wa thĩno ya Ngai na nĩkĩo ndĩramwĩrire haha nĩ tũkwarangia Bwana asifiwe sana no tũkoretwo na kesi ĩngĩ oya mũirĩtu akahikwo nake nĩ nyina na nĩ tũthomete na inyuĩ ũhoro wa Jefitha na ngĩmũtarĩria mũno ũhoro wa Jefitha ũrĩa mabatiĩ nĩ kũmenyererwo nĩ ndoiga Jefitha andũ arĩa tũthomete nao rĩ nĩ mekũririkana Mwathani arogocwo mũirĩtu ũcio agĩkorwo nĩ agĩirwo mũno nĩ ithe mũmũreri no ti ithe mũmũciari o nginya gĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kuoha nda no nyina ndarenda gũsupport mwarĩ na atumia reke ndĩmwĩre ona mwako nĩ mũciarĩire ciana mĩciĩ ciana icio no ngĩũrio nĩ mũndũ no thiĩ ũhike nake mũsupport mwana ũcio nĩwe security yake
na nindamwirire na ngimutariria tiga guthi kuonio wendo hau wa mabebe ukariganirwo ni irigithathi riaku etwo muici ukoiga na no nyonaga ni muici erwo mwana uyu waku ri urokire nake guku arareta ngurwe na no ndireciritio uguo arareta ngurwe na we ni ugutiga kureta ngurwe ni mugucenjia mikire ya maundu na mikarire ya maundu mundu atie Jefitha wake no horo cio ni tuthomete na tutigucokera ringi warumirwo mwana waku ni muthuri agakwiraga mwana uyu waku ri ni muraihu maguru ma mbere ukarigwa atiriri kamwane maguru ma mbere na mathutha ukoiga na no nyonaga uguo ni muraihu maguru ma mbere na we ni ugutiga kuraiha maguru ma mbere we tiga yurimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu niwe utumaga ciana iciarwo ariu na arithe witu na ngikorwo mwana ucio ni okire thi muhe gitio kiria gigiake. Riu ha hena ngucanio ona nini njuritie atiriri thaa ici na riu ri uyu baba mundarire niwe ndina nda yake no we ngutua itanjira atiriri we ungicokia atia niwe ngutua riu ukoiga riu ri ngoro ici ni uracibatara uthamaki-ini wa Ngai na ciuria ingi ni nditu no nyina wa mwiritu ona umuthi ndari aretikia ndeyo ni ya murume ya mwari riu karigwo atiriri ikiri yao na mwana roiga nda ni ya ithe mumureri no wigirire gabanyu kigenyo kweri ai ndikuona mureciria turaguthithanio mitwe niki ni Ngai katari mawaganu maria marikuo na murenda ngamwira ri mutirike ndimwire riu ndirahota uhoro wa mawaganu maria marakaritie Ngai mwathani arogocwo muno katuteko guthithanio mitwe na turore na hamwe ari na rithe witu Bwana asifiwe. Na ndamurire uhoro ni ndamurite kende muririkanie uhoro wa mutumia wokire Kawangware ena miaka 57 years na roka akiriraga na nietitwo cucu ndokai uhoere tondu athuri aria manyendaga ri matiheaga mbeca mahuthagira uguo tu matinyendaga mbeca na ni ndirenda riri uhoere Ngai nyone muthuri wakwa ngimuria we muthuri ni uri ciana ni ndi ciana ithatu ona ciana ici ithatu gutiri utaritwo na twiri ni njititwo cucu na hege thutha wake ri hena kairitu we kena miaka 23 na uyu nake ri oka kuhoya muthuri tondu na roho muru wa umaraya ni twathekire muno na Reverend Lecho na ko ngimwira tamba uikare haria kairitu gagiuka gakinya bishop mwathani erogocwo kairitu gakenike na ngoro ya Ngai ndoka gukwira atiriri ndina igongona riakwa ria gucokia ngatho tondu ndarikirie university ndiri umwiritu no riu tondu nindironire wira ni ngwenda uhoere Ngai ahe muthuri uria twaganiriirwo nake no teguka kunyarira muthuri witigirite Ngai itanjira ati ona ko niwe Ngai waheanaga muthuri ri ungiambiriirie uria wina miaka 56 kana ungiambiriirie wina miaka 23 mwathani erogocwo ungiambiriirie uriku tanjira ungiambiriirie uriku ngikora maitu ritone maitu ngima maitu inuka no thi utigane na roho wa umaraya tondu ugukuraga na ndikanaigwe ringi ukihoya thuri thi urathime ci tucucu twaku na tuguka twaku na ciana ciaku tiga mitugo miuru mwathani arogocwo korwo niwe ungiaheire uriku muthuri Bwana asifiwe sana
ndiroiga nĩ ũru tondũ nĩ mũthuri agĩkuithĩtie no na roho wa ũmaraya nginya nĩ aroka gũkwĩra ena athuri atatũ anga na gũtirĩ mũteithagia othe nĩ bure kabisa na nĩ arerirwo Theophilus nĩ kũroneka athuri kwa hoyo athuri nĩ maroneka kaba inyuĩ mũthekaga na mĩandĩko ithuĩ tũngĩtheka mũno rĩ inyuĩ mũthekaga na hahahaha Ngai witũ arotũteithia nĩ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre verse 15 Tukimenyai guitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ tũrabatara kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tũrabatara gũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ tũrabatara kũiganwo nĩ wega wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ thĩ ĩno nĩ hĩngĩcanu. Bwana asifiwe. Take tũcokere kamũra-inĩ ka 14, Jeremia 13:14. Nĩ kũgũtha ngamũgũthithania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ o gwata maithe ma ciana na ariũ ao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, ndikamaiguĩra tha ona kana ndĩmacaĩre, ona kana ngĩe kĩeha nĩ ũndũ wao, nĩguo atĩ ndikae kũmanina. Atĩ Ngai ndekũgĩa kĩeha nĩ tondũ witũ, atĩ nĩguo ndagatũnine nĩ tondũ wa waganu witũ. Rekei tume twĩthare, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Mwathani arogocwo. Rekei tume twĩthare, tondũ thĩ ĩno ĩna ũgwati. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya age ya kuma 56 gũcoka na thĩ, atumia na athuri nĩ makuĩte mũno. Ciana cigũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na nĩ ũbatairio nĩ ũtheru rĩ. Ngai ndũtũririkane, no tũhonokie. Mwathani arogocwo. Wathikĩrĩrio ũkaigua nĩ 56, 55, 48, 49, 44, 40, 39, 36. He, we, nĩ kũritũ. Na Ngai aroiga ndegũtũiguĩrĩra tha, no twagarũrũka tũikare kiugo-inĩ gĩake na tũmwĩtigĩre na tũmũtĩye, Ngai ahota gũtũhonokia mogwati-inĩ mothe ariũ na arĩ ithe witũ. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nginya ona ndekũgĩa na kĩeha, atĩ nĩguo ndakae gũtũninũkia, ndekũgĩa na kĩeha gitũ, ndegũthĩna ngoro nĩ ithuĩ, ndegũthĩna ngoro nĩ niĩ, ndegũthĩna ngoro nĩwe, atĩ nĩgetha age kũnina kana age gũkũnina. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa andũ gwĩtĩkia Ngai na gwĩtigĩra Ngai, na gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai na gũtĩĩa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũikara ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na tũũrũĩrĩre mũthenya na ũtukũ, tondũ mwene ũthamaki ũyũ nĩ mũrakaru. Mwene ũthamaki ũyũ nĩ mũrakaru, na roiga ndekũgĩa na kĩeha nĩ tondũ witũ, atĩ nĩgetha ndakae gũtũnina. Ũguo nĩguo kiugo gĩatwĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩĩ nĩwe mĩbango ĩyo wĩbangagĩra, program icio wĩbangagĩra, nĩ ũĩ no ciage gũkinyanĩra, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre na magacĩre. Andũ anyinyi, atumia anyinyi maragĩkua magatiga ciana, athuri maragĩkua magatiga ciana nyinyi, atumia maragĩkua magatiga ciana nyinyi. Thikũ icio na aciari magĩthikĩte ciana nyingĩ mũno, na maandĩko metĩkĩrĩtie ciana gũthika maithe. Nĩ atĩa kũhĩtanĩte, nĩ atĩa gũikarĩte? Githĩ ti waganu kuma njĩra-inĩ cia Ngai? Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na etĩkĩre gũtũririkana mũno na gũtũhotanĩra mũno, nĩ tondũ waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. Mwathani arogocwo. Kairitu kangĩ ka form 3
nyina nĩ atumia arĩa arathime mathiaga thabarĩ marutaga wĩra na makambuni meho moimagaraga andũ moimagaraga mũno rĩu kararetwo nĩ tatawe na rĩrĩa gagĩthire tondũ tata wa mwana no mwega no he handũ atangĩkinya ta mũciari unless akorwo mũteithie mũno nĩ Ngai na akorwo na kĩheo kĩu thĩinĩ wake kaingĩ tũgagĩthiĩ gagĩtuĩka lesbian matũkorete o harĩa njatha-inĩ mwena-inĩ ũcio tatawe nĩ arũire nako mũno na makĩhĩtania mũno na tatawe na mahĩtanĩria na tatawe mami wao bũrũri wa South Africa na makĩaria na thimũ na mamwe wakĩheo thimũ ahũrĩre thimũ na akĩhũra na tũkĩaria mũno no ũndũ ũrĩa wacokire kũmakia nyina oka Kenya nĩ mokire nginya kanitha-inĩ ngĩkĩaria na kairĩtu ũrĩa mũndũ akĩaragia na kairĩtu counseling atĩ nĩ mwana ũreka counseling anjũririe atĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mami we akwĩra atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ tene na nditĩrĩirie maguta ma bishop ngĩmwĩra anjĩra atĩrĩrĩ ti wega gũkorwo wĩ lesbian arakwĩra ti wega na nĩwe wani introduce kuo ndambĩaine rĩrĩa mami okĩte rĩ ningĩ korwo ndĩ girlfriend ya mami ngĩigua atĩrĩrĩ ngĩigua ta ndĩrathiũrũrũka ndaiguire ta ndathiũrũrũka ũguo ngĩigua ngĩmũria atĩ yes na mwĩte haha tondũ nĩ nduĩte matua nĩ mwana ũranjĩra nĩ nduĩte matua ma gũtiga na kũhonoka ndungatĩre Ngai na nĩ ma nĩ gatũragia Ngai kairĩtu kau ngĩta nyina na tondũ wĩ South Africa wanjĩrire hoera mwana ũcio rĩ woima nĩ ũgũka tuonane rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ wa introduce mwana ũyũ ũhoro-inĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia akĩinama akĩnjĩra nĩ caitani wamũingĩrĩire nĩwe wamũintroduce ndahithire na akĩnja niĩ ndikĩrĩre ndĩ gũtokuma niĩ ndirĩre ndĩ gũcenjia nĩguo njĩrire ndirĩre ndĩ kuma hau pastor ndũgagĩcirie atĩ rĩu atĩ nĩ ũgũkĩhoya nyume niĩ ndiroima no nyende mwana wakwa mũkũre kuo tondũ no nyende akanjiara nĩ maũndũ maritũ marĩa tuonaga na marĩa tũiguaga na matũ maitũ we ndũrenda kuma aca niĩ ndĩrabatara deliverance ndirĩ deliverance ndĩrabatara no nĩ akũreheire mwana na mwana ma insistirwo nĩ tatawe nĩwe wĩna mũrigo ũcio wona nyina ndarona tarĩ ũhoro mũcoke muge Ngai nĩ kwa gũtũgũthithania mĩtwe akĩnjĩra rĩrĩa mahingĩte thukuru gatikaraga na tatawe gathiaga gũikara na nyina na nĩ morũraga kũndũ kũingĩ mũno na nĩ mwarĩgu Ngai no atũiguĩrĩire tha ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ wega ndĩmwĩre gũtirĩ maũndũ mothe mũrekĩra nduma-inĩ matekumbũka mwathani arogocwo waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano na nĩho tũraingĩraga thimũ-inĩ itũ ya mwaka ũyũ Jeremia 13:15 na tũrarĩkanĩra tũgĩthome yothe na ngũgĩciria nginya hau rĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo na harĩ ũndũ ũnyitĩte tondũ wendi wakwa na ndũmĩrĩri yakwa ĩrarĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ta iguai na mũtege gũtũ tigai kũra matũ nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie na ndũmĩrĩri yakwa ndiendaga ĩkĩre hau no nĩ wega tondũ na maũndũ maya me haha rĩ nĩ Jehova warĩtie na nĩwe tũtarĩte mwathani arogocwo ndũmĩrĩri yakwa ya mwaka ũyũ rĩ
tukiambiriria mwaka hari nikyo ndirakuria tukwambiriria na Jeremia 13 ati taiguai na mutege gutu tigai kura matu mutigetwe mutire na matu ma kuigua tiga uria mugaga ati ndiraigua ni matu ni ukuigua kiendaga na utekwenda tondu kwanja wi mahoini ma hwaini na wi kigongona-ini gio thiku no theru lazima usikie mwathani arogocwo taiguai na mutege gutu tigai kura matu ni gukorwo Jehova niwe waritie mwathani arogocwo mutege matu na muigue na mumenye ni Ngai waritie ni Ngai uguritie ni Ngai wonanitie no ria cireire gwika ndetiga gwika muro na mwaro wa ithe witu thino iyo ire mitangiko na thina kuri mundu ria wothe ukwihoka Ngai mitangiko ino ni guthenga ruo ruru ni ruguthenga wona ni thina na waga no thina ungiuka wabici citu cia tungatiri ni kumakonge maka mwiritu ararehe prayer request arenda muthuri tocio wa miaka 23 ungi nake ni kwenda arenda kuma kwa muthuri wona ni thina waga ni thina ndungiiganira undu-ini ona uriku Jesu atari ngoro-ini indo ici turathimitwo nacio ni Ngai ni itugiite muno igatuma twage gutungata Ngai wa iguru tondu andu maria mahuno na Israeli ni gutharania matharanirio no makiuragwo 23,000 na maandiko makoiga ithuĩ tũrĩa tuire kumakira ona mwini wale mwageteithio ni Ngai akiuga ati ithuĩ tũrĩa tuire kumakira ni tondu ni tuhetwo roho wa mwihitwa na arĩa megutuma Jesu witu acambio ni andu na amenwo ni andu matikuherwo orikanari taiguai na mutege gutu tigai kura matu andu a Ngai mugambo uria Ngai aritie na maundu maria Ngai aguritie na onanetie gutiri hindi mategukinya na gutiri hindi matekuhinga na gutiri hindi maundu macio utekumeyonera na maitho maku no meiguira na matu maku tondu ni Jehova waritie na ndaritie te bururi wa ugeni andu ni matigana na waganu andu ni matigana na mehia mwathani arogocwo ikara thiini wa Kristo Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno nigetha meciria maku mahumuke na wiganire na ngoro yaku wiganire no gie na thayu tondu ngiganire ona hanini Jesu atari ngoro-ini yaku mwathani arogocwo ni turatura na indungata cia Ngai teke tuigire kamaraini ka 15 no diri aimini ga 16 no diriketie na kamaraini ka 15 nigetha tuigure karoiga ikirirai Jehova Ngai wanyu o mbere atanatuma mutumanirwo ni nduma ni waigua nikio giatumite nyende kuhuthia ndumiriri ino nowe nawe turarikanira nawe tumithome kuma kia Jeremia 13 guikuruka uguo ati ikirirai Jehova Ngai wanyu o mbere ikirirai Jehova Ngai wanyu ikirirai Jehova Ngai wanyu o mbere atanatuma mutumanirwo ni nduma nituiguanira andu a Ngai atanatuma mutumanirwo niki ni nduma nie gutuma tutumanirwo ni nduma ni tondu wa mawaganu maitu na nikio maandiko maratwira twikirire Jehova Ngai witu twikirire Jehova uyu mwathani arogocwo tutanatumanirwo ni nduma teke tuthii na mbere tathikiriria uigue ona atanatuma maguru manyu mahingirwo irima-ini kuria kugwete gutuka na riria muguthingata utheri augarure utwike kiruru gia gikuo Ngai ati riria tugutua guthingata utheri
utheri ucio Ngai augarure utuike kiruru gia gikuo ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Ona atume kugie nduma iria ndumanu muno. Tareke tucokere Kabanini ka 15 na tuthome ga 16 tunyitithanie. Na nigetha ndukanuige ndwaiguire. Ta iguai na mutege gutu. Tigai kura matu nigukorwo Jehova niwe waritie. Imwe ndaga Jehova ari akihuthira u. Nigetha witikie ni Ngai waritie ri, no cio ugwitikia. Gutuike ngani aritie ri, ndiramenya ni Ngai waritie. Mwathani arogocwo. Ta iguai na mutege gutu. Tatigai kura matu andu a Ngai. Tadhuai macio manyu wega muigue matu muthwe matu macio manyu wega nigetha uhoro uyu ingira no nyite. Tigai kura matu nigukorwo Jehova niwe waritie. Bwana asifiwe. Ikirirai Jehova Ngai wanyu o mbere atanatuma mutumanirwo ni nduma. Ona atanatuma maguru manyu mahingirwo irima-ini kuria kugwete gutuka. Na riria muguthingata utheri augarure utuike kiruru gia gikuo. Ona atume kugie nduma iria ndumanu muno. We ni haritu. Mwathani arogocwo. Mutitige guturia kigongona kia Ngai na kieha na maithori. Tondu mwaga kuigwa na mwaga kugaruruka ri, mundu wa Ngai akiona andu makinyarirwo na makininwo ni gucaya sayaga, ni guthinaga ngoro, ni kurira ariraga na hitho agicayaga. Tondu ni uramenya gikuo kiu ni gia kiherithanio. Tigikuo gia tondu ni matinyia matuko, ni gikuo gia kiherithanio. Tatarani atungatiri igana makua mwaka ucio wathira, ariu na arithe witu. Ni acirika igana mathiko mwaka ucio wathira, ariu na arithe witu. Na andu marona tari o kawaida no ti kawaida. Na ngimwira gikuo ni kiahingũrirwo na ni kihingũrirwo no ni gitengerete muno. Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria mundu gutega gutu, na ihinda ria mundu age kura matu athikiririe uria Jehova araria. Toni Jehova waritie. Mwathani arogocwo. Ate maguru manyu Ngai ni agutuma mahingirwo irima-ini, mahingirwo kuri irima-ini tukiura, to tureciria kuri irima-ini twathie kuo ni tukuhonoka. Mahingirwo irima-ini. Mwathani arogocwo muno. Kuria kugwete gutuka, na riria muguthingata utheri, riria mugukorwo mugiciria muri utheri-ini na riria mugutua guthingata utheri uyu, undu ucio niguo ungikumakia no ngigwikira kieha. Ati riria muguthingata utheri, ni tondu wa marakara ma Ngai, Ngai uyu agarure utheri ucio utuike kiruru gia gikuo. Utuike kiruru gia gikuo. Ona atume kugie nduma iria ndumanu muno. Tamaka ugiciria wathie guthingata utheri kigongona-ini, ugakora kuu ni kuo gwi gikuo, to ni kuo uhoi wa mihianano ri, ni kuo umarayo ri, ni kuo uicio ri. Igongona nyingi cienjirwo irima tene haria mathabahu-ini ni andu ithikaga, no andu a Ngai matirataũkwo na matiranyita. Gutiri kigongona ona kimwe
Ngai toro tuteithia dio ijuge atia no igogona nyingi itire nginya na muthegi wa kuruta andu aria maiketio irima ni igogona ungigwa irima ni kugucio gucagio no irima riri riekitwo kuria mathabahu-ini no hoe Ngai akuguririe andu ni kugwa maragwa kuo kuri ureciria kuri utheri ugatumanirwo ni nduma ukarigwo ni atia Mwathani arogocwo amen nitranyitanĩrai ari na Ithe witũ Bwana asifiwe sana we mundu weciria atiriri haha na unyite wega ndathie kwa Bishop John Githiri tondu nikuo kuri utheri tondu wa mururi na ngui iria ndiragikira ikumetameta ciothe njiri na ngumu iria ndikiri nayo na igweta riria rikiri kuo agakorwo wathirima-ini ria muro utheri ucio Ngai akaugarura akautua nduma ukarika kundu kuraihu muno tondu woho meciria na ni wa brain wash Ngai no atuteithirie na andu riu matithia kanitha uria wina Ngai mathia kanitha uria munene na kanitha uria mutongu Nidakwirire nidahairwo ndumiriri ya mundu umwe oikaine muno muini munene akiuria kanitha ucio ni wandu igana mundu ucio uraririo okay pastor waku nake athia na baithikiri kana athia na bodaboda athia na tukutuku we ndumiriri thengio yo ndikio yo tondu mundu ararora na maitho ma mwiri maitho ma kiroho ari na Ithe witu mathire ku maitho ma ona fi moragirwo ni daimono ya besa maitho ma ona fi moragirwo ni daimono ya igweta maitho ma ona fi moragirwo ni daimono ya mwiteo maitho maria monagira Ngai ri ni moragirwo tondu munabii arugamaga ithenya-ini ria kuonera Ngai nigetha akinyirie andu ake ndumiriri ni moragirwo ni igweta macio maitho ma unabii matituraga Kenya ona thĩ ĩno yothe ya Ngai maitho ma unabii ni moragirwo ni igweta na ngumo ni hoyagira ng'ania na ni wakiona ni mundu munene muno thirikari-ini okaga gwakwa aturitie nduga muhoera igweta riu ni andu maretha Ngai agathenga tondu retha biba kuri andu no ngetha biba kuri andu ni thiraga biba ya andu ni thiraga no biba ya Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndiri hindi thengaga na ndiri hindi thiraga na ndithengaga kigongona-ini kiria metanitio nakio mundu wa kuigua igwe Ngai witũ nĩ atuteithie atĩ rĩrĩa mũgũthiĩ gũthingata ũtheri Ngai ũcio augarũre ũtuĩke kĩruru gĩa gĩkuũ na atũme kũgĩe nduma nĩ kũrĩa gwĩcirĩtie kũrĩ ũtheri Bwana asifiwe sana amen andũ a Ngai tũrĩ hamwe mũrĩ o kanitha-inĩ kana nĩ mũthamire ugai amen iyo niyo ndumiriri ria ekuo mwaka-ini uyu andu matege matu maigue mugambo wa Ngai na mawathikire na maguru manyu mekuhingirwo kuri irima-ini kuria mureciria nikuo Ngai ari mahingirwo kuu muthenya barigici ndiramenya ni thina wikuo uriku tondu ndikuhurirwo ni andu atatu ana kirima-ini kimwe mundu agithie kumira agakora ruhuhu bagi-ini yake
hindi yo thaithite Ngai wi thiko-ini ya mugwanja ugakora ruhuhu sweet case-ini yaku omwe eri ni ndimoi no eri ndimoi no mena thimu yakwa ati Bishop tandaurira undu uyu nyuma kirima kundu kuna ndahoya na ndarikia no ndiriguaga ndiri na breakthrough ni kumu muno no ngirikia kuhoya tondu ndirari dry fasting ngiumira ndirakora ruhuhu bagi-ini yakwa ngiciria wa mbere ri ni ataramenya ngiciria wa keri ri ni nguthikiriria wega wa gatatu na wa kana ukahingirwo kuu kirima-ini kiu kuu irima-ini icio maguru maku makahingirwo kuu wiciritie ni utheri wathie gutunga utheri ucio ukagarurani ugatuika kiruru gia gikuo mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nitwataukwo na hope ni urataukwo ni ibuku riria Jeremia 13 tondu riaritie maundu maritu na ndakurire muru ithe witu ni aragia na thimo na karia maundu maritu muno take tucokere kamana-ini ga 16 ikirirai Jehova Ngai wanyu o mbere atanatuma mutumanirwo ni nduma ona atanatuma maguru manyu mahingirwo irima-ini kuria kugwete gutuka na riria muguthingata utheri augarure utuike kiruru gia gikuo ona atume kugie nduma iria ndumanu muno kuri ureciria ni kuurathi utheri-ini guthaitha Ngai kirima-ini ugakoraga nikuo kwina nduma iria ndumanu muno no gakora ni kuora hingirwo muno riu ukorete ruhuhu ona yo ngikora ruhuhu bagi-ini yaku ri na ni ta guka yukire ya igwo karigwo na ni kuhingite ri yaingirira ku urenda kwirwo atia ni kumikuora mikuite ukiuma kuria uroimite Ngai ndataurire andu ayake roho ria wi irima-ini iria turambata roho ria wi ngurunga-ini iria turathie tumenye ni cia thahire Ngai ndaturite kuu nyumba icio ciakitwo na moko ma andu na kiu nikio kingituma tuhurwo na mahiga ni kwaria uria kuri tondu irima ingi twakaga twita tungatiri tukigeria kuo handu meciria kuonekane kwi Ngai tondu kwina nyumba cia ihoero no Ngai ndari kuo Bwana asifiwe hoya Ngai akwaririe na akuhekirira ari we to kiugo giki giake gutiri hindi kingicenjia ona kana kigaruruke na wega no tugi wa Ngai uroge iguru riaku mwathani arogocwo nituiguanira ari na rithe witu na ni wega ni tondu andu aria mahoyaga advice ngwendaga gwika undu munana munai njike atia ukaheo advice Bwana asifiwe sana amen tutigitie dakika cigana ndungata cia baba oi twatigia dakika 11 ati na riria muguthingata utheri Ngai yo augarure utuike kiruru gia gikuo kiruru gia gikuo ona atume kugie nduma iria ndumanu muno no riri kamana-ini ga 17 mungirega kuigua uhoro ucio ri no nginya njikare ngiriraga na hitho ni undu wa uturika wanyu ona mo maitho makwa marira muno ngiitaga maithori ni gukorwo ruru rwa Jehova ni rutahe ruru ruothe rwa Jehova ni rutahe ni wanyita mundu wa Ngai ni wataukwo ni kiugo giki hihi na rikorwo wahota kumeria Jeremia no yothe ikarage nda yaku na ngoro-ini yaku na meciria-ini maku ruru rwa Jehova ni rutahe na rutahitwo meciria na indo iria rwendaga indo iria rwendaga
Rũũru rwa Jehova nĩ rũtahe. Rũhatahĩtwo meciria na makanitha mathaka na makanitha kũneneha na irĩma. No Ngai ndarĩ atĩ tũkĩambata irĩma-inĩ ici Ngai agatũhĩngithia mũthenya barigici. Nĩ haritũ. Kaba gũtũũria ngwatanĩro na Ngai no ndũgatũũrie ngwatanĩro na kanitha ĩrĩa yakĩtwo na moko ma mũndũ. Tũũria ngwatanĩro na Jesu Kristo no ndũgatũũrie ngwatanĩro na mũtungatĩri. Thondeka njĩra ciaku Jesu Kristo acigerere. No taũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai no kĩmenye. Mwathani arogocwo. Ndirũnga tungatĩri mamenwo nĩ kwaria tũraria nĩ kũrutana tũrarutana. Ũrĩa ũngĩenda Ngai mũno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo rũũru rwa Jehova nĩ rwĩke atĩa? Nĩ rũtahe. Ũngĩenda kũnyita ngũkũ nĩgetha ũmĩtue nyama, ũmĩtahaga na kĩ? Ũmĩtahaga na mbembe. Ũkamĩikĩria mbembe ũguo. Na kwĩrĩ ndarĩgĩte kwĩrwo nĩ Reverend Lecho atĩ mbembe cia mũthia ngũkũ ĩkĩnyitwo itikoragwo irĩ kĩguni. Mbembe iria ũikagĩria ngũkũ cia mũthia itirĩ kĩguni tondũ no wathiĩ gũthĩnja ngũkũ cirutaga kũu irio ng'ima. Akĩnjĩra ũguo ndutaga ũhoro wa gũkorwo ti wega gũkorwo tũgĩteng'erera mahoya ma ndagĩka ya mũico nĩkĩo ũrona tũgĩtengemanĩrio gũkũ irĩma-inĩ. Ũtheri ũkagarũrwo ũgatuĩka kĩĩruru gĩa gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tũhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku tũhote gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tondũ nĩ twamakio nĩ kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai, na tondũ twĩrĩte tũtege matũ maitũ tũigue mũgambo waku tondũ nĩwe ũraria. Nĩ twamatega mũno na nĩ twaigua mũgambo waku na nĩ twataũkwo nĩ kiugo gĩaku nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtheru na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Ngai tũteithie no tũũmĩrĩrie, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twamaka nĩ kũigua atĩ rũrĩrĩ rwa Jehova nĩ rũtahe. Rũrĩrĩ rwa Jehova nĩ rũtahe. No gũikara tũikarĩte ta thĩnjĩri Ngai tũkĩrĩraga maithori. No rũrĩrĩ rwaku nĩ rũtahe Ngai. Na rũtahĩtwo na maũndũ marĩa rwendaga na maũndũ marĩa rũthikagĩrĩria. No Ngai tũteithie na ũke tũrute mĩtego-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na ũru wothe na mbara ciothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Kwĩhokeka nĩ gwaku na gũtũrania nĩ gwaku Ngai. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Tũhe ũtaũku na ũmenyo wa kiugo gĩkĩ. Tũkwĩrirĩrie mũno na tũikare njĩra-inĩ ciaku Ngai. Nĩ tũtegete matũ maitũ, nĩ tũkwenda gũkũigua ũkĩaria na nĩ tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ na ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũtwarana hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge moko-inĩ maku. Tũrĩithie tu ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Jehova Ngai tũririkane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Kei tuge amen. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ,
Angĩkorwo rũrĩrĩ rwa Jehova nĩ rũtahe na ndũrataũkwo nĩ rũtahe nĩ ũgwati. Thank you. Nĩ rũtahe rũrĩrĩ rũrũ rwa Jehova. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 17. No rĩrĩ, mũngĩrega kũigua ũhoro ũcio rĩ, no nginya njikare ngĩrĩraga na hitho nĩ ũndũ wa rũtũrĩka rwanyu. Nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wanyu, sorry. Onamo maitho makwa marĩre mũno ngĩitaga maitho rwa Jehova nĩ rũtahe. Na andũ aingĩ matirakũrana, ona ngurunga icio nĩ ithahire, makanitha nĩ mathahire, prayer center icio nĩ ithahirio. Rũrĩrĩ rwa Jehova rũgatahirwo kũu, rũgathiĩ kũninĩrwo kũu. To rũtirataũkwo na rũtiramenya. Oi. Take tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Ĩrai mũthamaki na mũthamaki mũndũ mũka ũrĩa nyina wa mũthamaki atĩrĩ, wĩnyihiei mũikare thĩ nĩ ũndũ mũrĩ acume tanji cianyu o tanji cianyu cia ũthaka. Ndikana haha nĩ ũgũtaũkwo. Ĩrai mũthamaki ona mũthamaki mũndũ mũka ũrĩa nyina wa mũthamaki atĩrĩrĩ, wĩnyihiei mũikare thĩ nĩ ũndũ mũrĩ acume tanji cianyu o tanji cianyu cia ũthamaki, cia ũthaka. Mwathani arogocwo. Ũhonokio witũ nĩ tũtunyĩtwo nĩ thũ, kei twĩtĩkĩre. Saitani nĩ atũiyĩte maiyũ. Ũthamaki nĩ ũiyĩtwo maiyũ. Ũhonokio nĩ ũiyĩtwo maiyũ nĩ ndaimono. Tiriki iria Saitani arahũthĩra rĩu nĩ cia mũndũ mũhonoku. Mĩkĩre ya maũndũ ĩgakorwo nĩ ya honoki. Ũgeciragia kũu nĩkuo Ngai arĩ. Na nĩkĩo Paulo amerire thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, okorwo ndirahĩtia 9 hau ũguo kana 10, ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyendaga mũno na ngahoya Ngai mũno nĩ ũndũ waguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Amu mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Kĩo gĩa gwaka manyũmba cia mahoya rĩ, gũtirĩ na ũmenyo. Kĩo gĩa gwaka igongona thaka rĩ, kĩo kĩu gĩtirĩ na ũmenyo. No ũndũ ũrĩa mũrũ ithe witũ Paulo aratũhoera nĩ atĩa? No atĩ tũhonoke maũndũ macio mangĩ mothe nĩ magũthira. Tũhonokio nĩ Ngai. Tondũ nĩ gũkorwo rũrĩrĩ rwa Jehova nĩ rũtahe. Naguo thamaki, tanji cia thamaki nĩ irutĩtwo mĩtwe itũ. Gĩkeno kĩa ũhonokio ona nĩ kĩagire. Tene kwĩndĩ kwaiguĩka mũndũ ũmwe nĩ ahonoka, kanitha wothe ũkarũhia na ũkarũhia mũno. Ũkĩinaga nĩ tũgũkũgoca Jesũ. Ũmũthĩ nĩ ũndũ wĩ hinya gũkenererwo wahonoka. Mwathani arogocwo. Tondũ tanji icio nĩ ithengete cia thaka, wogemu wa matu-inĩ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Reke tũhoe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici. Andũ aya nĩ maigua mũgambo waku. Ngai mahe ũtaũku, no mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa ũrenda mahinda maya mogwati na mahinda ma mũtino. Ngai ũrote ona ũrwo kumio. Ndanengera na athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marutaga icunjĩ ciao, aya marutaga tithe ciao ona sacrifice ciao, matarĩ na ũhinga ngoro ona matarĩ na ũndũ matitikanĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, maririkane wĩ hau na no wende kũhonoka. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega ma kũhonoka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ wĩ Ngai, ũthambie there. Nĩ ndahera
ndikuna maathani maku 10 rĩngĩ, nĩngũtũra ngũtĩte na ngũgocete. Wega waku Ngai reke ũigane ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nake Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩa wamarute na amathomithie maũndũ marĩa mehitho mũno mothamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na igo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night. Shalom.